Akiaria arĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũria werũ kambĩni cia Usibanduke, Raila Odinga augĩte kambĩni ici nĩ cia gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na ũmenyo wa maũndũ ma ũthii wa na mbere marĩa Raila Odinga arongoreirie gũgekĩra bũrũri nĩguo kũhotithia gũtua matua ma nũ ũgaikĩria kura. Usibanduke is a Kiswahili word that means I'm not turning back. We want proper policies that will enable us to change from this third world economy to first class economy. The embodiment of Usibanduke is Her Excellency. Wakati ametembea hii muda yote amebanduka. Kama unataka kubanduka, think twice and look at what Mama has had to walk for this country to be what it is today. Raila Odinga akinyĩrĩirie atĩ kambĩni cia ngwatanĩro ya Azimio iraterefoni maũndũ 10 ma ũthii wa na mbere ĩndĩ ti hohi kana gũikanĩria ciugo na ang'ethanĩri ao. But don't give them those insulting names. Don't dress them in robes that do not belong to them. We want our Usibanduke group to have a clean campaign. Raila nĩokĩrĩire mwaho wa ang'ethanĩri ao arĩa augĩte marahunjia ũteti wa kũheta andũ amwe rwere-inĩ na kũrikarikia mũkuru gatagatĩ ka arĩa marĩ na arĩa matarĩ, akiuga ngwatanĩro ya Azimio nĩ ya mũndũ wothe kuona gũtirĩ ũtarĩ na itemi rĩake ũkũria-inĩ wa bũrũri. It is our responsibility as Usibanduke group to explain to the population what those 10 points agenda are all about. 10 points sisi cia Raila hena maundu megie baba care ni maundu megie health na nĩ tũĩ atĩ ta mũtumia wa Mount Kenya ta mũtumia wa thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũrenda mũno kũigua ũrĩa mũndũ wothe arauga ũhoro wa health. Harĩ na nginya ũhoro wa gũtigĩrĩra ko nĩ maundu maitũ ma kahũa icio reform urona CS Munya agĩthiĩ nacio na mbere thaa ici citongoretio nĩ Uhuru wa Kenyatta. Raila Odinga aroka gwĩkĩra thĩng'a ũhoro ũcio gũtigĩrĩra bataraitha tigaru iracokire thiroka 3,000 icoke nginya thĩ kinya 5,000 tondu murimi ungimuna moko ni agũteithĩka. Kambĩni cirungurwa iburi rĩa Usibanduke ciarugũrĩtio rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2008. Ahũranĩri ngũrani a gĩturwa gĩa president magĩthia na mbere na kambĩni cia kuha mũingĩ wa mwanya nĩ gũtarĩria mũingĩ marĩa marongoreirie kũmekĩra wona mayũkia iturwa ici. Usibanduke ĩkauga yũkĩte nĩgetha ĩcere matũra-inĩ ĩtarĩrie mũingĩ ũrĩa Azimio la Umoja ĩharĩrĩirie gwĩkĩra a Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.